Ũũ nĩguo maũndũ mekũhuanaga barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Isiolo na Nyĩrĩ, ũndũ ũmwe na gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa. DCI atũnengere Gachagua tiende twamũmenya atũrĩte gũkũ arĩ ndio gũkũ niĩ nĩ ndĩmũĩ mĩaka mĩingĩ andũ aya othe mehaha gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Rigathĩ nĩ tũrekererio kĩhoto gitũ. Tũroria atĩrĩrĩ, kaĩ kwĩ mbia ngarange na ingĩ therũkie? Akorwo gwĩ corruption, twanjĩrio andũ a Golden Bag na arĩa manaiya nĩgetha tuone makĩnyitwo magĩtwarwo igoti-inĩ. This government ĩtige gũtũthakĩra drama. Akorwo nĩ corruption ĩrathakwo nayo, reke tuone that justice is done to everybody. Mungu moja, chama itaharibika. Mumefika Rigathi. Yes, yes, yes. Mũrũrũngano wa gĩcunjĩ kĩa aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra arĩa marakarĩtio nĩ kũnyitwo kwa mũmbunge wao Rigathĩ Gachagua. President tuhete gĩtĩo mũno no tũrĩ ahinyĩrĩrĩku ithuĩ ta andũ a Mathĩra, ciana na andũ agima, athuri na atumia, anake na airĩtu, kuona atĩ mũheshimiwa witũ nĩ anyitwo, mũndũ ũrĩ na mawĩra ma cukuru, mũndũ wĩna vision ya ciana citũ, mũndũ ũrarora andũ akũrũ, agatũrora na mathĩna maitũ. Mekũhingĩte barabara maita matatũ mĩena ya Marua, Tũmũtũmũ na Kangoco na rwĩmbo rwa kwenda mũmbunge wao arekererio. Na tũtiramenya anyitĩirwo kĩ, na mheshimiwa witũ nĩ mũndũ tũrutagĩra wĩra, na nĩ kura citũ twethurĩire ithuĩ tũkĩrutĩra tũkĩmũthura, twaraire tũkĩmũthura kuma kĩroko gũgĩtuka tũgĩcietera tũtare, na tũkĩona nĩ cia haki na nĩ cia ũma. Thaa ici nĩ mũhingĩre, na tondũ nĩwe mũheshimiwa witũ ĩ, twethurĩire na ngoro ĩmwe na tũkĩmũthura na kura citũ na tũkiuga ti wa magendo tondũ nĩ tũmũtambũrĩte thĩinĩ wa kaunti. Arekererio tũnengerwo mũtongoria twĩnyitĩre. Nakuo taũni-inĩ ya Karatina, gĩcunjĩ kĩa ang'ethanĩri a Gachagua gĩtabanĩtie mũrũrũngano wakĩo gĩkĩenda kĩhoto gĩthingatwo na mũmbunge wao arekwo atũngane na watho angĩkorwo thitango iria atabanĩirio nĩ cia ma. Thutha wa Uhuru Muigai wa Kenyatta tukiuga Rigathi wa Gachagua ahe thirikari itũ gĩtĩo, ona angĩkorwo nĩ aiyĩte mbeca, igoti nĩrĩo rĩkwamua. Ũhoro ũyũ wa ungumania rĩ, ndũkahutithanio at all, ndũkahutithanio at all na maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa Kĩambaa. Na ndagĩrĩirwo kuga atĩ nĩ ũndũ wa aronerwo nĩ ũndũ wa mwena ũrĩa arĩ, nĩ maũndũ make, tondũ aiyaga ndatũiyagĩra, na korwo nĩ aiyaga agatũrehera no tũmũ defend, no rĩu aiyaga agaikia mũhuko wake, koguo agĩrĩirwo gwĩka atĩa? Gũtwarwo igoti-inĩ nohwo ta andũ arĩa angĩ. Mwena wa Kĩambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, mũciĩ wa kerĩ wa ũteti wa mũmbunge wa Mathĩra, kũrĩa hakuhĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtatũ aratongoragia kambĩini cia kĩama kĩa UDA, arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ maugĩte nĩ mũtino bũrũri ũrethirima, mbara ya ungumania yambĩrĩria kũnyitithanio na ũteti. Thutha wa gũikio ngono Rigathĩ augĩte ndaretigĩra gũkinyio igoti-inĩ nĩguo atherie rĩtwa rĩake. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.